Muno wa Ngeci nĩ ũndũ wa gũtwĩra ũrĩa barabara-inĩ kũhana. Nĩ ndona mũndũ hau akĩũria kana raini ĩrĩa ya BRT warĩ ungumania ũragĩthiĩ na mbere. Tũgweterera tuone kana ĩyo yarĩ one of the government's white elephant projects. Tũtigũthiĩ mũno tũterĩtwo, tũkũrangia ciũria icio nĩgetha tũmenye, tondũ nĩ twerĩtwo mbathi icio cigakorwo cigĩkinya gũkũ mũico wa mweri wa gatandatũ nĩ CS thĩinĩ wa ministry ya ũkui, nĩwe wĩtagwo CS Macharia. No nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩbuatĩria ũndũ ũcio tũmenye atĩrĩrĩ, mbathi ici twerĩirwo rĩ, nĩ ciathire nako. Ngagũcokeria ngatho mũno, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ thĩinĩ wa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ. Tabarĩra nĩ yarĩ kĩratha, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ndereti ya cararũkũ. Thĩinĩ wa studio twĩna mheshimiwa wa kũrĩa Embakasi North, James Mwangi wa Gakuya. Nĩ thengio mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa kũroka. Twĩna Njogu wa Wachira, Njogu wa Wachira akoragwo kũrĩa gwa Kameme TV, na twĩna mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri. Kameme FM. Ndugu wa mbũrũ ũtanauma hau. Iria ciarĩ ciambĩrĩirie gũkua gũkũ tondũ nĩ ciambĩrĩirie rĩ. No itũraga. Ndauga wĩ wa bahati mũtikĩreke ndĩkie. Na twĩna mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, kwao nĩ kũrĩa mwena wa Bahati. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũroka. Yes, Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, tondũ mbathi nĩ kũrĩ iria ciakĩambĩte gũkorwo igĩtake position rĩ, ikĩambĩrĩria gũkua rĩ. Cia NYS. Ĩĩ rĩ, no itũraga. Nĩ ndĩronire mũndũ ahũrĩte mbica Facebook na akauga we nĩ akuĩtwo nĩ icio ciarĩhagia kĩbaũ, no ndiĩrĩga, ndiũĩ kana we Njogu nĩ ũiguĩte kaũndũ. Ndiĩrĩga gũciona. Itagĩcionaga barabara kana yarĩ o drama? Speaking of drama, cabinet secretary wa devolution Eugene Wamalwa, karatathi ka namba 10 thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, augĩte atĩrĩrĩ, karatathi ka namba 5 thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation akauga atĩrĩrĩ, mbara ya ungumania ũrĩa ĩrahũranwo nayo ihinda rĩrĩ nĩ kĩndũ nĩ drama theri, na drama ndĩgũtũma andũ makorwo makĩhotana mbara ĩno ya ungumania. Akauga graft war cannot be won by drama, atĩ mũtugo ũyũ wa kũnyitaga andũ Friday magacoka makamarekereria Monday, ũndũ ũcio ndũngĩtũma gũkorwo gũkĩhotanwo na mbara ĩno ya ungumania. Nĩwe cabinet secretary wa mbere gũkorwo akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ungumania na mbara ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũhũranwo nayo. No rĩu rĩ, reke twambĩrĩre na kwarĩrĩria ciĩgiĩ mbeca iria cigũka bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta nĩ araunanĩire njũng'wa na mũrunawe wa kũrĩa bũrũri wa America Donald J Trump, thutha wake gũcemania na atongoria a makambuni manene matiganĩte bũrũri-inĩ ũcio. President Uhuru na mũtumia wake Margaret Kenyatta maramũkĩrirwo thingira-inĩ wa iregi bũrũri-inĩ wa America, nĩo White House, nĩ President Donald Trump na mũtumia wake Melania Trump, na thutha ũcio maratabania mũcemanio na ndundu ciao itiganĩte cia maminista. Uhuru aumagarĩtio nĩ a Minister Monica Juma wa maũndũ ma na nja wa bũrũri, nĩ Foreign Affairs, Henry Rotich nĩ wa kĩgĩna, na James Macharia nĩ wa ũkui na barabara, hamwe na atongoria bunge-inĩ Aden Duale, nĩwe majority leader thĩinĩ wa bunge, na majority leader thĩinĩ wa Senate Kipchumba Murkomen. Wonjoria na ũigithia kũgacĩrithia hamwe ũrũmwe gatagatĩ ka andũ a mabũrũri maya merĩ, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũgitĩri mabũrũri-inĩ ma Afrika ya irathĩro, nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marakorirwo makĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo makĩoya gĩtĩ kĩa mbere harĩ mĩario gatagatĩ ka president aya erĩ. America making the first move. It is a first move into Kenya, but it is a move into a gateway for the region and for Africa. Our key focus right now is focusing on the issues that matter to our people. And what matters to our people? It's food security, it's a roof over their heads, it's jobs for our young people through manufacturing and ICT possibilities that we have, and it's through the provision of health. And we acknowledge that in all these four items that I've mentioned, there is potential for partnership with business. Mũtongoria wa bũrũri nĩ athire kũrĩa bũrũri wa Amerika nĩgetha akĩgerie gwethera andũ ake a gũkũ bũrũri-inĩ mawega, na nĩ tũrakĩonire watho angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ nĩ tũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ ndiru iria cirakorirwo igĩcainwo na cikinyĩte ciringi birioni 24, nĩguo tũrakorirwo, nĩguo ngathĩti cia mũthĩ cikiugĩte. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, mũkenya wa kawaida rĩ, nĩ egũkorwo agĩteithĩka ĩ, kana haha nĩ rũgano rũngĩ ningĩ rũgũkorwo rũgĩthiĩ na mbere? Ndiru ici rĩ, cigũkorwo cigĩteithĩrĩria Big Four agenda na njĩra ĩrĩkũ? Tũrĩre thimũ namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7. Icio nĩ mbica imwe cia iria irakĩhũrirwo mũthenya wa ira kũrĩa White House thĩinĩ wa Washington DC, nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa mũtongoria wa bũrũri marakĩrĩ naguo. Nĩ kuona ũcio nĩguo mũcemanio ũcio Kona mwena ũmwe hena Mheshimiwa Njerũ wa Githae na akina Henry Rotich, na nĩ aragĩkuire nginya Kipchumba Murkomen na mũndũ ũgwĩtwo Aden Duale. Mũkenya wa kawaida egũkorwo agĩteithĩka atĩa na thabarĩ ĩno? Ũndũ ũmwe tũiguĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ barabara ya kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nginyagia Nairobi, tũgĩkerĩkana atĩ nĩ kũrĩa ciringi bilioni 320 gũkorwo ĩgĩthondekwo, na barabara ĩyo ĩgũkorwo ĩna lane 6, na gũkerĩkana atĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe kana nĩ gatagatĩ ya itũmi imwe iria itũmĩte mũtongoria wa bũrũri akorwo agĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Akenya nĩ megũkorwo magĩteithĩka kana handũ haha haragĩthiĩ atĩa? Tũhũrĩre thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rũrũ, kana ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook Ndung'u Mburu Kameme TV Kenya, ona Twitter Ndung'u wa Mburu na Kameme TV Kenya, nĩ twaranĩrie nĩgetha tũmenye bũrũri witũ wĩikarĩte atĩa. Benefit iria tũgũkorwo tũkĩrip kuma kwĩ visit ĩno ya mũtongoria wa bũrũri Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, nĩ rita rĩa mbere rĩa nĩ rita rĩa kerĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Trump gũkorwo agĩcemania na president wa America. Ũũ nĩ kuga atĩa in terms of position ya Kenya thĩinĩ wa affairs cia thĩ? Well, uhusiano wa mabũrũri na bũrũri ũrĩa ũngĩ ti mũũru, na nĩ ũĩ kũndũ ta America rĩ, andũ aitũ mekuo aingĩ mũno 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 mũno, na ngwĩciria ona mbeca iria twanangi kuma America nyingĩ rĩ, nĩ foreign currency cia andũ aitũ marutaga wĩra kũu, magakorwo makĩrehe mbeca na gũkũ. Koguo no nyende andũ mambe mamenye atĩrĩrĩ, ona gũthomithia andũ aitũ na magathiĩ rũraya na magatuĩka mandagĩtarĩ na mawakiri na andũ a kũruta biacara, it is an investment nene mũno ya kũrehe foreign currency. Uhusiano ũcio na kĩrĩ nĩ wega because of our people arĩa mekuo na kĩ na twega kuya kugĩte ndũĩ Trump agĩtonya rĩ, nĩ tuonaga maũndũ ta megũthũka mũno makĩria nĩ behavior arĩ nacio, no nĩ njũĩ mũndũ no akorwo agĩcagũra, no atonya woho matamu motongoria ũkamenya atĩ ũhoro ti mũhũthũ ũrĩa ũreciragia, no mwaka ũtũthe raini na ũrũmĩrĩre watho na maũndũ gĩkĩ ti kĩbara kĩa ngari, gĩkĩ ti kĩbara kĩa ngari, no mwaka ũrũmĩrĩre. Koguo uhusiano ũcio ti mũũru. Niĩ my big worry today, na ngũtũra njugaga ũguo nginya rĩrĩa ngona nĩ gwacenjia, nĩ ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Wanjikũ. Tondũ today Wanjikũ mũhatĩrĩrie mũno, mbeca icio nĩ itha ciũke, no niĩ gĩkeno gĩakwa kĩrĩũka rĩrĩa ndĩona atĩ he mbeca irathiĩ he Wanjikũ. Tondũ icio rĩu 24 kĩrĩa rĩ, icio yatuĩka it's about 210 billion rĩ, iria yatuĩka ciaheanwo haha rĩ, bara ya Mombatha yo iki rĩ, ĩra 300 nĩkĩ? 20 and 20. Koguo nĩ kuona ciahota gũthiĩ barabara-inĩ cicio ci ciothe, kana okorwo ti ũguo rĩ, kũrĩ mbeca ingĩ ningĩ tũgũcihe tuongerere atĩa? Tuongerere. Koguo rĩ, gwaku gũtirekĩrwo thitima cia nyamũ cia rũhuho, tondũ marakiuga mbeca 24 billion nĩ cia gwĩkĩra nyamũ cia rũhuho, nyamũ cia ndũĩ ciarĩ o kuo Nyandarũa na ndikũĩ kana nĩ ciekĩrirwo kana no irutaga thitima. Na rĩu rĩ, gwitũ no tũrenja GDC gwitũ, no rĩu ndĩrauga atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno makĩria Gakuyu ona kaba twage thitima twage kĩ, no Wanjikũ akorwo ena kanyamũ araikia kĩ mũhuko, igetha rĩake rĩa mbembe, waru, maũndũ macio mothe mangĩkrimpwo, gũtirĩ siasa, gũtirĩ ũndũ tũreka Gakuya, tondũ ũndũ ũrĩa bata nĩ kũ make sure Wanjikũ nĩ arona kanyamũ mũhuko. Ũngĩrora maũndũ maya tũhingĩte rĩu rĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wa nginya forest gĩcanga na kĩrĩa gĩgakorwo gĩkuo rĩ, ithandũkũ rĩa mathiko ndũkuona that's 20,000, rĩu andũ marathikwo na macuka. Things are getting worse day to day. It can be seen not important, no rĩu ningĩ twoka irio ta rĩu mbembe rĩu Uganda ĩrakinya gwakwa Bahati 1300 ikunia rĩa mbembe 1300, na nĩũĩ thitoo nĩ njihũru mbembe, ona thirikari ndĩhotete gwĩka atĩa? Kũrĩha. Koguo nĩ kuga atĩrĩ, twĩkinya kũgetha rĩ, na rĩu andũ mambirie kũgetha gwitũ rĩ, ikunia rĩa mbembe rĩkuma 1000 kana 1200. Weciria ũhoro wa input ya mũgũnda ũcio rĩ, bataraitha, kũrĩma, ndawa, ũkona atĩ Wanjikũ aracoka mũhuko wake gwĩka atĩa? Kũhanyĩrĩrĩka. Maũndũ maya mothe niĩ ndĩ na thĩna namo, no harĩa tũ focus tũmenye atĩrĩrĩ, are we going in the right direction? Njoke njuge kĩndũ kĩmwe ndanona hingo ya Moi, IMF ĩrĩa ĩkombagĩra thirikari na gũcontrol thirikari nĩ ũndũ wa mathirĩ, twamĩiguaga ĩgoka mweri wa 10 kana mweri 8, ithuothe tũgatũra twetereire ũguo rendio-inĩ, ma TV, tũkĩmenyaga nginya rũciũ tũtigĩre mathaa 2 mathaa 3 IMF ĩke atĩa? Yuge kana nĩ gũtũhe mbeca kana ndĩgũtũhe kĩ? Mbeca. Ĩkauga ndĩgũtũhe, nĩ ya defer anga nginya rĩ, na tũtirĩkĩtie condition ĩyo ĩno ĩno. Ndĩrenda kuga ũũ, na njokerie retired president Mwai wa Kibaki ngatho. Kibaki atonya, he controlled the economy of this country. Ũririkane wega atĩ rĩrĩa Kĩmunya arĩ minister of finance, twekire budget gũtarĩ kũborrow kuma outside, local borrowing. That was history tũtarĩ tuona. Tiga yokire gũthũkio nĩ ũhoro wa haro rĩ, na ikaigua mũndũ ũyũ ona angĩkwo atĩ tũtingĩtwarana rĩ, ũratuĩka ngano kana handshake na kĩrĩ, nĩ wa destroyire Economy itũ Kibaki atwarĩte nginya gakinya 7%. Akĩrehe gacagaca ĩgĩcoka thĩ piũ. Kibaki athondekete maũndũ mau mothe. Koguo rĩ IMF rĩu ndambĩrĩria kũigua atĩ ĩrauga ongererai maguta, rĩu nĩ kuga tũtirĩ na control. Ongererai maguta, ongererai kĩna. Na no menyaga kuya maguta marĩa maratũmĩrwo mũthenya ũmwe o mũthĩ rĩ, kũringana na maguta marĩa tũnyuaga o mũthenya rĩ, tũngĩongerera ũrendekana ikinya 130 per litre rĩ, nĩ kuonania rĩrĩ thirikari ĩrogotaga 250 million per day. Wanji kuongererwo transport, indo ciothe ciongererwo maguta kũrĩma, itinga no mwaka rĩu kũrĩma yongerereke maguta ma kũrĩma ĩke mwongo yarĩhagio magana 1,000 na kĩndũ nĩ yahaica. Maũndũ mau nĩmo ndĩna ũrĩ namo mangĩhota gũka mbeca ici naciũke na maũndũ mothe moke, no Wanjikũ arorwo ũrĩa tũkũmũcokeria. Wanjikũ nĩ ararorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Njogu, we kũringana nawe harĩ ũiguithanio ũcio. Sorry, harĩ ũiguithanio ũcio kuma haha he ũiguithanio wa mũndũ wa President Uhuru na President Trump rĩ, kĩoneki gĩaku kana ũkĩrora na mbere rĩ, nĩ ũkuona Wanjikũ ta arateithĩka haha ĩ, kana nĩ ũrĩa ningĩ tũiguaga no itanga cigũkorwo cigĩthiĩ na mbere na kuongerera mbeca? Kũringana na woni wakwa ũndũ ũyũ nĩ long term. Bũrũri ũyũ nĩtũkũragia makongo, nĩtũkũragia matunda na indo ingĩ itiganĩte rungu rwa horticulture. Na thĩinĩ wa watho ũyũ wa AGOA ũrĩa nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mararagĩrĩrio ũhoro wa kũ enhance kana gwĩkĩra hinya, angĩkorwo bũrũri wa Kenya nĩtũgwĩtĩkĩrio tũtwarage indo na kũu gũtarĩ na ũhoro wa magoti macio maingĩ, waiya gũkora mũrĩmi akĩgunĩka na njĩra ĩngĩcũngĩrĩria mĩeke makĩria ya mawĩra gũkorwo ĩkĩonekana. Okorwo ningĩ kwĩna iganda kũringana na ũguo ta rĩu 24 billion kũratuĩka kwĩna iganda igũkorwo igĩsupportwo, ogo kwĩna iganda ikwambĩrĩrio, tũririkane kũrĩ ona andũ mekũgĩa na mĩeke ya mawĩra. No tũgĩe na ũndũ wa kwĩyũria, hihi gũtigagĩkorwo mĩro gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana gĩgũka ningĩ kĩnyue kagera, tũtuĩkae rĩngĩ 30 na kĩndũ nĩyo twahota kũhũthĩra, hangĩkorwo na umũkanu wa gũtigĩrĩra ũndũ ũcio nĩ ũgũteithia mũkenya. Na toguo ndagweta na nĩngũkũgweteire tũkĩguũria magathĩti mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ ũhoro wĩgiĩ AGOA Act ĩtigĩtie mĩaka 8 tu kũringana na ũrĩa ĩbatiĩ gũkinya 2025. Angĩkorwo mĩaka ĩno 8 eligibility ya Kenya thĩinĩ wa AGOA Act nĩ ĩkũmĩteithia kũgacĩrithia mĩeke ĩyo na makĩria, no tuge icera rĩu no rĩkorwo na umithio. Na tũririkane President Uhuru Kenyatta ararĩ president wa gatatũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa gũkorwo etĩtwo nĩ President Donald Trump. Wa gatatũ kana wa kerĩ? Wa mbere wa Nigeria, wa mbere wa Nigeria, koguo ũcio nĩ wa kerĩ. Na tũgatanya ũndũ ũcio no ũkorwo wĩna umithio wa bata mũno makĩria harĩ mĩeke ya mawĩra. Mheshimiwa Mbũrũ wa Ndung'u, reke njuge hakwa ngĩcũthĩrĩria rĩ, ngwĩrire gĩkĩ rĩ ngĩciria mũ America angĩtũnengera njuguĩte twanyotoka, tondũ ũcio nĩ bũrũri, is a developed country, bũrũri wĩyakĩte economically for quite a long time. Na nĩ njokagĩria Kibaki na China ngatho, tondũ na China ũgĩtũkombera nĩ wambire gũtũhe grant, koguo no tũheirwo gacunjĩ ga kwamba kwĩhũra njeki. Rĩu ndigwĩciria atĩ kumagara atĩ no nginya tũigĩrĩrwo mathirĩ o mathirĩ, ona kĩndũ gĩtagwo grant Mbũrũ wa Ndung'u nĩ kĩegega andũ, tondũ bũrũri ũyũ rĩ nĩ bũrũri ũrageria kwĩyaka, na nĩ ngwĩciria mũndũ wĩtagwo Mũamerika na ũrĩa we mwenyewe angĩciria gũkorwo nĩ ekwenda gũkorwo agĩthondeka indo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ interest ya Mũamerika ciĩkuo gũkũ, tondũ nĩ mũhũri wa biacara. Interest ya mũndũ wĩtagwo Britain ciĩkuo gũkũ, nĩ mũhũri wa biacara. Na ũngĩcũthĩrĩria ta rĩu rĩ, andũ metagwo Britain gũkũ nĩ mahotaga kũrogota kĩndũ ta 20% ya uchumi wa kwao, mbeca igakorwo nĩ macithondekana nĩ ciakwa kwao. Koguo na ithuĩ rĩ, gũtũcokeria guoko gũtirĩ mahĩtia. Na ngwĩciria Donald Trump to kũmuona ti o mũthenya atĩ ũkaroka rĩ, ngwĩciria kĩhinda ta gĩkĩ no kĩega tũigue atĩrĩrĩ, ta 50 billion nĩ mũthamaki wa bũrũri aheo ka grant yoka nako kebuti goka gatũikie mbere. Na njuge makinya macio marakinywo nĩ makinya, ti makinya moru, tondũ hĩndĩ ciothe mũndũ akorwo mũthamaki nĩ wakuona bũrũri, nĩ wakuona haraihu. Kĩrĩa niĩ itangĩenda na harĩa mũno mũno itangĩenda tũcoke nĩ gũkorwo atĩ ũguo Kimani wa Ngũnjiri aroiga, bunda nĩ njikĩrĩre mĩrigo mĩingĩ mũno na ĩgakorwo atĩ ona kwambata karĩma ndiũĩ ũrĩa kwambata, na andũ mena thĩna mũingĩ mũno Mbũrũ wa Ndung'u. Mũndũ gũthondeka ciringi 204 nĩ thikũ ici wĩna thĩna. Ta rĩu niĩ ndĩrakora kinya andũ a kũhũra iratũ, mũndũ ũrathondekagĩra 500 arauga ona 100 ndarona. Koguo nĩ kuonania andũ maregete kinya gũtwara iratũ gwa China nĩ ũrĩa bũrũri ũgĩakanire mwaki. Koguo harĩ handũ tũtarĩ tũrahota kũmenya atĩrĩrĩ mũraiya wa kawaida rĩ kũkũgĩa na bũrũri ya kĩng'otore atĩa nĩgetha akorwo atĩ nĩ aragunĩka. Tondũ rĩ andũ mangĩkorwo nĩ gũkaukĩrwo megũkaukĩrwo nĩ bũrũri ũguo atĩrevo indo ikĩrĩ ciao akorwo indo itigũcoka bũrũri icukũrũke ikinyĩre mũndũ ũcio ahota gũkorwo atĩ nĩ ekũhota gũcope na situation ĩyo ya economy ĩyo ĩho ũmũthĩ. Ũũ nĩ my biggest worry nĩ atĩ kwĩna mikakati ya kũhakikisha atĩ kwĩ mũndũ ũcio wa kawaida ũcio ũretwo mũkenya tũrahang'ĩra ndarararĩra ndarakoma nja nĩ arahota gũtwara mwana wake thukuru nĩ werĩ tũramũrorete kinya ha. Koguo niĩ ndĩrauga mĩrigo ya kuongererwo mathirĩ nĩ mĩega tũkinyũkie tũteng'ere ũguo tũrenda no kwĩ mahenya tũngĩteng'era tũigĩrĩre mĩrigo ĩyo twageria gũcoka kwĩruta mũgongo ireme tondũ ndĩreciria ĩkorwo harĩa tũkinyĩte ndũng'ũ twĩ red flag ũhoro wĩgiĩ gũkomba mathirĩ. No rĩu inyuĩ ambunge no inyuĩ mũhĩtũkagia maũndũ maya na nĩ njiguĩte ambunge aingĩ mũno magĩ complain makiuga ehe bũrũri nĩ ũrakomba mũno na harĩa tũkinyĩte ti handũ hega. No tũririkane atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe mahanĩkaga na makagerera thĩinĩ wa mbunge. Mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri makĩgerera thĩinĩ wa mbunge rĩ hĩndĩ ĩyo kaĩ hathiaga atĩa harĩa tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ tũthurĩte nĩgetha mũthiĩ mũgatũtetere rĩ kaĩ hathiaga atĩa haha tũkinyĩte atĩ nginyagia Central Bank gavana nĩ aroka akauga tũtingĩkomba anymore rĩ hakinyire atĩa inyuĩ ambunge mũgĩtĩkĩra gũkombwo nginya haha? Reka ngwĩre atĩrĩrĩ na Gakuya haha tũkoragwo mbunge nake nĩ ũkwenda ũmenye atĩ harĩ ũhoro wa three arms of the government. Arm ĩmwe nĩ judiciary, parliament na executive. Na Gakuya haha na rĩu ndĩ tamu yake arathiĩ ya kerĩ na ndĩrathiĩ tamu ya kerĩ twĩna experience ĩyo gũtirĩ handũ twaragĩrĩria mbunge tũgakombe ĩtwagĩikara tũkerwo rĩu rĩ nĩ kũũru kũhana rĩu rĩ tũgũtũkĩrie tũgakombe gũtirĩ ũcio nĩ ũhoro wa executive nĩ Magakuya gũtirĩ handũ twaragĩrĩria ithuĩ kwĩrwo atĩ nĩ tũgũthiĩ gũkomba rĩu no executive nĩ consultaga na bunge rĩkũ executive nĩ consultaga na bunge ũhoro wĩgiĩ ngombo. No no wega Kimani nĩ arakwĩra na it is very clear executive ĩcommunicataga na waziri ũcio wĩtagwo rĩtua rĩu wĩta marĩ macaina rĩu nĩ bunge ya China rĩmathi heha kĩũria kĩũrĩtie mũmbunge meũka mahũrĩte kĩndũ ũrĩa ngorwo nĩ thirĩ moya rĩu rĩ mũrũ wa ndũng'ũ we ũhoro wakomitirwo nĩ government to government woka kũũrega na already nĩ mũhĩtũkie na watho na tũtirĩ na ũhoti ithuĩ wa gũthiĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu mbeca ici rĩ tũngĩtigeke atĩa itigoke tondũ kũrĩ ũrĩa marĩte executive kũrĩ ũrĩa executive ĩbangĩte mũbango wayo na no kĩo wonaga atĩrĩrĩ ona budget ĩyo yũkaga mbunge rĩ ti ithuĩ tũtwaraga budget nĩ kũrĩa tũrehagĩrwo budget except ikauga tũrarogota mbeca ici na tũrenda mbeca ici na tũgũkomba ũũ tũkũrĩha mĩcara ũũ tũkũ finance ithuĩ hau nĩho tũkagĩra rĩu tũkambĩrĩria gũ control kuona atĩrĩrĩ ici imwe rĩ nĩ tũrege ciũke mwena ũyũ ũngĩ rĩu ũhoro twĩnaguo rĩ naguo nĩ tũkũgwa na mbato nene mũno rĩ nĩ ũhoro wa kuongerera maguta ũcio ũhoro wa kuongerera maguta mũrehagĩrwo budget mũhĩtũkie kana mũ discuss well yũkaga no maka yũkĩre kamĩtĩ-inĩ discuss nĩ kamĩtĩ ĩcoke yũke on the floor no rĩu ndĩrakũra atĩrĩrĩ no mwĩre budget ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo ceilings ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo ceilings icio ti mbunge ĩkagĩra no ĩkagwo nĩ executive rĩu gũkũra maũndũ mamwe rĩ nĩ hinya mũno mũmbunge kũhota gũcokia kana kũmenya what is going on one woria kĩũria kana ũhote kũrũmĩrĩra maũndũ macio no ahũra thirikari woria kĩũria we nĩ ũretua kĩ you see there is a lot of problem also ta rĩu ũngĩrora rĩ mbeca iria ciagwetu nĩ igĩtuĩkanga bilioni cigana icionekana kũrĩa ciĩtwo na mbeca icio nĩ metĩkania na president na mbeca icio nĩ igũka nĩ ũraigua ũhoro ũcio rĩngĩ ciokire kana nĩ ciũkĩte nobody knows kana cioka ciathire kana cioka igũthiĩ atĩa see problem ĩrĩa tũkoragwo nayo nene mũno makĩria rĩ one ya bũrũri ũyũ no mwaka tũkorwo twĩ andũ tũkũrũgama na ũhoro wa ma ta atongoria tũthurĩtwo tũkaria ũrĩa kũhana tũkarũgama na ũrĩa kũhana nĩgetha tũkahota kuga maybe what do we think about tomorrow tondũ rĩu rĩ tũngĩrekereria andũ amwe rĩ some of people are sycophant andũ amwe rĩ metaga atĩ nĩo maroka kwarĩrĩria maũndũ no you see kũrĩ andũ makoragwo arĩa mũndũ akĩaria rĩ ũrĩa mũraria mwĩ harĩa nja rĩ harĩa tuma reception rĩ na mũndũ angĩtonya gũkũrĩa araria nĩ different mũndũ nĩ arora ndakabutwo wĩra mũndũ nĩ arora aheshimiwa matigakĩarie ningĩ ta mohetwo moko mũno mawatho marĩa twĩnamo bũrũri-inĩ ti gũthundũka mathundũkaga maingĩ ona nĩ ya mbunge kana parliament ĩmambagĩrĩria no mathundũre watho kana agĩtware mũtaratara wa watho wa kuga rĩu rĩ no twende gũkorwo na capping atĩ bũrũri ũngĩkomba nginya hana. Ta nyitĩrĩra point ĩyo hau Njogu nigetha tũgũcoka kũrĩ we koguo nyitĩrĩra point ĩyo ũguo ndĩramenya he mũndũ ũrahũra thimũ na thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ nĩgetha twaranĩrie rũcinĩ rũrũ kana kwĩna credit ya mwĩroreri ĩthirĩte reke tuoe thimũ. Kameme TV Ngura. Good morning. Good morning too. Thika kũhana atĩa? Thika nĩ kwega. Onawe ũrĩ o mwega? Ĩĩ kwara uko wega. Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ĩĩ nĩ rĩu na niĩ rĩ. Ĩĩ. Ngeithĩrie Kĩmani wa Ngũnjiri. Thank you my brother. Njagua wa Cira. Thank you. Ĩĩ ni na mũcumi wa Gakuya. Nĩguo Ngura. Ona rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ Ndũng'ũ. Ĩĩ. Ira nĩ cera rĩrĩ nĩndĩrarĩkenera ĩ. Na ngakiuga nĩ mwaki ũhoyagwo kũrĩa kwĩ ndogo. Tondũ Amerika me mbere kidogo gũtũkĩra rĩ. Ĩĩ. Ngakiuga nĩ wega ũguo athiĩte ĩ. Ona mĩario tu mũkwaranĩria kwĩrũmia hau na gũthiaga ũguo. Rĩu ndekwagwo matirio magoka gwaka Kenya. Ĩĩ. Isitosha gĩgũcoka kumagario na kanyamũ rĩ. Gagũka kwambia kaũndũ karĩa mekwarĩrĩria rĩ. Ĩĩ. Na ĩgoka South Kenya nako rĩ nĩ wega mũno. Ĩĩ. Rĩu ngagĩkena nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ĩĩ ni ona kwaranĩria na mũndũ ta ũcio nona to no ikinya rĩega mũno. Haya, thengiũ mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Ĩĩ thengiũ mũno itinda wega. Tuone thimũ ĩngĩ. Kameme TV hello. Ndongo tukumie Jesu Kristo rũcinĩ. Tumukumie mũno ũhoro waku kijana msafi. Kijana msafi tena urukire nyaga twĩna thayũ ĩ. Kĩa mũtũgũ no kwega. Kĩa mũtũgũ no kwega no mbevo ĩ. Ĩĩ. No nĩ tũracokia ngatho nĩ Kameme bũrĩa tũtwarĩte. Nĩ thengiũ mũno. Tũkĩrie tene mũno nĩgetha tũke tũthikĩrĩrie ndereti ona ithuĩ tũkĩmĩcangagĩra. Ĩĩ. Mbere mbere gũcokeria Kameme ngatho na ĩthiĩre o vau. Asante. Nĩ kĩrathĩa tũtwarĩte wega mũno. Ngetheria atongoria acu nĩ andũ a bata mũno. Tũrageithĩka mũno Mũsafi. Na nĩ mũrarĩrĩria maũndũ marĩa ma bata ma gũteithia mũingĩ na kĩrĩa kĩngenagia gĩa atongoria arĩa ũretaga Ndũng'ũ rĩ maragĩrĩria mũndũ mũraiya ũrĩa ate kĩndũ. Matiaragĩrĩria itonga maragĩrĩria mũndũ ũrĩa ate kĩndũ o ta Kameme. Kameme aragĩrĩria mũthĩni ũrĩa wa thĩ biũ. Na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Rĩu ĩkendwo nĩ thĩinĩ wa ndereti. Ũngĩũria president witũ wa Kenya na araruta wĩra mũno. No wĩra ũcio ũtironeka mũno. Wĩra ũcio ũraga kuoneka nĩ ũndũ wa rĩrĩ Ndũng'ũ. Mũndũ ũyũ wa kawaida mũndũ ũyũ wa mũrĩmi mũnini nde kĩndũ mũbuko. Ta cia ngwĩre Ndũng'ũ. Ona ũgakorwo wĩ mũtongu atĩa na ũkorwo nĩ ũreka maũndũ mega atĩa mũndũ mũbũtu ndangĩona bũrĩa ũreka. Akorwo nĩ ũrenda mũndũ mũbũtu one bũrĩa ũreka amba ũmũbe gĩa kũrĩa. Koguo president nĩ areka maũndũ mega mũno ma kũthinja gũtwethera indo no indo ici itiracoka gũtũteithia tondũ maũndũ marathiĩ na mbere gũtũkinyĩrĩria. Ta ithuĩ gũkũ Kĩrĩnyaga tũkinyĩrĩrĩkĩte mũno gũtirĩ mũndũ wĩna mbeca mũbuko tũratinda nduka-inĩ na tũtirendia mũno. Ngai arathime Kameme na tũre mĩaka ngiri. Nĩ thengiũ mũno kijana msafi nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku. Tinda wega. Thank you. Kĩai. Ndio mbũrũ kwerwo atĩa? Gũtirĩ na mbara ũhoro waku. Nĩ kwega mũno mbũrũ itũ ũyũ nĩ ũrĩa ũmwe wa Naivasha. Ĩĩ. Na ndiĩgĩcokia ngatho mũno nĩ kwaranĩria nawe hau thĩinĩ. Nĩ thengiũ mũno. Ũkangeithĩria mũthuri wa mũrata wakwa wĩtagwo Mheshimiwa Mwangi Gakuya hau thĩinĩ. Ngeithĩkĩte mũno mũno mũno. Na Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Ĩĩ. Na Kĩmani wa Ngũnjiri. Thank you, thank you. Na wagĩtiga Njogu. Watiga Njogu wa Cira nĩkĩ? Eta Njogu wa Cira Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Njogu wa Cira ma oi Njogu wa Cira. Ĩĩ. Nĩwe wĩ hau gatagatĩ ndũroneka. No nĩ ndakũgeithia mũno na ndathikĩrĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Yes sir. Na nĩ ndacokia ngatho reke nyingĩre thĩinĩ ũyũ nĩ ũndũ wa ũyũ wĩ haha thutha wakwa. Ĩĩ. Njuge atĩrĩrĩ Mbũrũ. Mũtongoria wa bũrũri gũthiĩ Amerika ũcio nĩ ũhoro mwega mũno. Ĩĩ. Na niĩ hakwa no ndĩũnyite mbaru. Na ũnyita mbaru nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana maũndũ merĩ. Ũngĩrora economy ya bũrũri ũcio wa Amerika rĩ. Ĩĩ. No gũkorwo rĩngĩ kũrĩ kaũndũ fulani mekaga. Ithuĩ a Kenya tũtoĩ. Koguo no athiĩ na kũu na rĩngĩ aume na idea ĩmwe kana igĩrĩ. Oke akĩenderie bũrũri wao. Ĩĩ. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Angĩthiĩ na kũu nĩ acio nĩ andũ matakĩagĩtie mũno na nĩ akĩona gũkũ rĩ ithuĩ tũcũnirwo nĩ ini rĩ. Oke na kanyamũ rĩ. Nona no ithuĩ tũgũteithĩkĩra hau. No ithuĩ tũgũteithĩka. Njoke njuge atĩrĩrĩ Mbũrũ witũ. Yes sir. Ũhoro wa economy kũhaimba rĩ. Maguta kuongererwo na maũndũ maya mangĩ marakorwo ho na rĩngĩ mathirĩ marĩa tũrakomba nja kaingĩ mahetũkagĩra mbunge nĩgetha mbunge ĩkamahĩtũkia. Ĩĩ. Njĩre mbunge hau ĩtanamba gũthikĩrĩria kũhetũkia maũndũ marĩa megũtuĩka atĩ nĩ mekũhetũkio nĩgetha maũndũ mana mekĩke rĩ. Ĩĩ. Makamba kũrora nĩgetha matigatuĩke marakĩhetũkia mathirĩ maingĩ na gũkũ mũkenya no kũumia araumia nĩ kũrĩha magoti Mbũrũ. Nĩguo. Mau nĩmo mawoni makwa mbũrũ witũ gũkũ mwena wa Naivasha ngwĩraga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtithekaga kameme-inĩ tũtũraga twĩ kameme damu gĩa inaco njega hau nĩ kĩaiyũrĩ ũmwe. Nĩ thengio mũno kĩai no geithie Ciro wa Naivas kubwa. Aya, shukran sana. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6 na wathiĩ Facebook kana Twitter no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra message reke thome 2 kana 3 kamũira tũthiĩte na mbere na ndereti. Gathua Skylink ekũrĩa mwena wa Olkalau akauga mũkenya wa kawaida no ateithĩke angĩkorwo mbeca icio nĩ cikũhũrithio nĩ cikũhũthĩrwo wega na njĩra ya ũguni. Thank you mũno Gathua Skylink. Eunice Githogori ekũrĩa Londiani akauga no tũteithĩke kana twage ungumania ũngĩthira no ngũria kaĩ maũndũ mothe karĩ Mombatha barabara na reri gũkũ kũngĩ rĩ tũgacugurikĩrwo rĩ na nĩguo barabara ithũkire. Aya ũcio nĩ Eunice wa kũrĩa Londiani. Bro Bruno hau mũkenya ndangĩteithĩka egũthiĩ ona mbere na kũhinyĩrĩrĩka biũ tondũ gũtirĩ hingo tũngĩgĩa thirĩ mũnene ũguo twĩ na mũchaina tũcoke tuongerere mũthũngũ atĩ tũteithĩke no wĩ nĩ hingo tũgũtahwo rĩu. Penina Muthoni kuma ndũgama akauga nguona ta mũkenya wa kawaida egũteithĩka tondũ no gũthiĩ ũndũ Trump aiguire no tondu no guthie undu Trump aiguire tha a Kenya auge tuheo kigina indo igwagwe ona korwo thina ona korwo thina nduguthira wothe. Ucio ni Penina Muthoni. Nelias Mase wa Mbui akauga atiriri akorwo ni tuguteithika ni sawa twaga guteithika no sawa tugateithika riria cukari ukagwa kuma kilo ciringi 160 ungumania wathira tondu thiku ici ngiri ihana tarĩ ciringi 100. Njogua wacira he point yuma nayo no kugaga aheshimiwa matige kuga nĩ mohetwo moko na thutha. Nguga aheshimiwa matigakĩarie ta mohetwo moko mũno igũrũ rĩgiĩ ngombo kana kuongerereka kwa ngombo iria Kenya ĩrakorwo ĩkĩoya kuma mabũrũri ma nanja. Nĩ mauga executive hau ndĩbataraga gũ consult kana kũria mbunge nĩ maũndũ ma thirikari gwa thirikari. No rĩrĩ maingĩ ma mawatho marĩa twĩna mona bũrũri-inĩ wa Kenya ti gũthundũka mathundũkire nĩ kwambĩrĩrio mambĩrĩirio ũgakora rĩngĩ mheshimiwa ta wa Bahati nĩ athiĩ na mendekithia ma watho mũna ũkarĩrĩrio na ũgatuĩka nĩ wahĩtũkio. Wa rĩngĩ kuga atĩrĩrĩ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya ona ndakauga nĩ tũkombete kũigana tũngĩenda ngombo cia bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa mwaka kana period ya mĩaka 3 kana 10 ya mũtongoria wa bũrũri fulani ndĩkakĩrage hana gũkoragwo na capping ũndũ atĩ ũkorwo tũgĩkĩrĩirwo capping ya ngombo ya 2 trillion tũtikanakĩria hau nĩgetha tũtigekore ta hau Mbũrũ Bruno arauga atĩ twagie gwĩkora nĩ gũtahwo tũgũtahwo. Ĩni reka njoe ikinya rĩmwe ithana thigũ yaku njokerie mũthuri ũyũ tondũ wĩra wake nĩ wa gũkũ media ithuĩ twĩ mbunge give a chance ũrĩa tũrakwĩra ũgathikĩrĩria tondũ ithuĩ twĩho harĩa thĩ ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya implementation niĩ twĩna documents cigana ũguo akuya ĩrĩa tũhĩtũkĩtie thirikari ĩkarega kũ implement nĩ ũhoro wa ma cigana ũguo cukari ũyũ ũrarehera andũ raia twahĩtũkirie kambuni 8 twĩ mbunge ĩrarĩ kuo gakuya wĩhoe itikanarehe cukari tondũ irehaga cukari wĩna ndawa cia kũrebia nĩ ũhoro wa ma kambuni 8 kambuni icio nĩ irarehire cukari ũrĩa ũrathĩnĩkĩra andũ koguo ũkĩigua tũkĩnegena we do things no executive ĩ hinya wayo na ĩ wĩra wayo na cikarĩte twageria kũ implement au mũthĩ twĩna macaria. We are supposed to have Macharia today. Na ndaki wenda keri kwa kugura. Macharia CS. Yes. Atwire mbeca twahũtũkirie wega kuya rĩ 20 kilometers cia rami every constituency. Nĩtwekire ũguo. Where is that? It is not implemented. Koguo my brother, let me tell you, we know more twĩ kũrĩa thĩinĩ wa gũkorwo gũgĩthiĩ. Tũkahũtũkia maũndũ but executive cannot. Andũ acio rĩu marehe cukari no amenya twarwo ũhoro wa cukari. Matirĩ marehwo na riboti twarũagĩra nayo na kanini kega ti kĩndũ kĩngĩ matiĩkĩrĩtwo list-inĩ ĩyo kuonania nĩ mabanirwo na nĩ marehete kĩ nĩ marehete cukari. So those kind of things sometimes my brother it happens they carry a lot of confusion. Ndĩrenda twarĩrĩrie ciĩgiĩ indo iria ciroka gũkũ bũrũri-inĩ tondũ o haha tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ indo o ũrĩa mbeca cirathiĩ na mbere na gũkorwo cikĩongerereka noguo mheshimiwa noguo ũhoro wa kambuni iria ciagirĩtio gũkorwo cikĩrehe gũkũ bũrũri-inĩ no rĩu rĩ nacio nuthu ya indo iria cirĩ thoko-inĩ cia bũrũri rĩ kũrĩa nĩ hamwe na thigara iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ a Kenya itikinyanĩirie ikĩro. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na indo cia maigĩrĩra gũkũ bũrũri-inĩ kana anti counterfeit igĩtongorio nĩ Musiambo. Akauga atiriri ati indo ingĩ iria ikoragwo ikĩhũthĩka mathibitarĩ-inĩ na irahutia Wanjikũ na njĩra nene kũrĩa nĩ hamwe na ndawa cia ARV, ndawa cia kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte, macini iria itabanagĩrio ithimi cia mũrimũ wa mũkingo na mĩbira ya condom nyingĩ ciacio itikinyanĩirie ikĩro. That's true. Ona gĩcanjama gĩa cukari ũrĩa ũrahũthĩka bũrũri-inĩ gĩtarĩ kĩraithĩrana gĩa kana cukari ũrĩa Wanjikũ arahũthĩra wĩna thumu kana aca. Riboti ya wongerereku wa indo cia maigĩrĩra ũrĩa ũkinyĩire bũrũri ũmũthĩ nĩ ũtigĩte ya Kenya makĩrigwo marore nako kana hihi nĩkĩ magĩrĩirwo kũhũthĩra kuona ona ndawa iria mamũkagĩra mathibitarĩ-inĩ na nduka-inĩ cia rĩenderio rĩa ndawa kũratuĩka itiagĩrĩire. Kũrũmĩrĩra riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ honge cia kũhũrana na indo cia maigĩrĩra bũrũri-inĩ gĩtongorio nĩ mũnini wa rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ wa Nyama Musiambo, nuthu ya thigara iria irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ itikinyanĩirie ikĩro. We have cigarettes that are counterfeited, and we have actually seized quite a number of them. You get the label very clearly, the cigarette people smoke that are known. But when you go down, you find that it is actually not the quality. It has been counterfeited. The question of the intellectual property rights have been abused. Gũthũkia mũno indo cia ũrigitani na iria a Kenya makoretwo na mwĩhoko mũnene nacio kũrĩa nĩ hamwe na ndawa cia mĩrimũ ĩtiganĩte, ndawa cia ARVs, mĩbira ya condom na indo iria ihũthĩkaga ithimi-inĩ cia mũrimũ wa mũkingo onacio itiagĩrĩire. Kaunti 5 igĩtuo imamo cia indo ici gũkũ bũrũri-inĩ. Currently, there exists a robust system of reporting suspected poor quality medicines to our regulatory authorities. I therefore want to also encourage you, the public, the patients, to use the system to report. We are now looking at areas around Nakuru, going down, Nakuru, Uasin Gishu, Kisumu, so we'll be there for quite some time. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Cecily Kariuki na ũnyitanĩri na honge cia kũhũrana na indo itakinyanĩirie ikĩro hamwe na bodi ya kũramata ũkinyanĩru wa ndawa igĩtangatha birigiceni ya thikũ 100 gũthũrima ũigĩrĩrĩku wa indo ici na iria cia gũtwarĩrĩria a Kenya ũgwati-inĩ mũnene. We will be targeting health products and technologies of high public health impact and those that are widely used by the public, just with the background that I've given you. Necessary regulatory actions shall be taken against any products and their owners that will not meet the requirements that are laid down and that we all know about as a sector. The ministry and the government of Kenya are very determined to ensure that the products, medical products, health products that we have out there, and perhaps even including food products that we have out there in the market, are safe for use by Kenyans. Avrigiceni ĩno ĩgĩthiaga na mbere a Kenya no momire na mahoya Ngai amamenyerere amu matiũĩ kana ndawa iria marahũthĩra thaa ici nĩ imwe cia ici itakinyanĩirie ikĩro ona kana ithimi iria matabanĩirio ciĩna ũma kana aca. Gĩkĩ kĩrĩ kĩriga kĩngĩ thutha wa gĩcanjama gĩa cukari. Rĩu ndiramenya nĩ mwena ũrĩkũ tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria tondũ guoya ũrĩa wanjĩrĩirie kũingĩra andũ gũtuĩkĩte atĩ indo iria nyingĩ neno nĩ thirikari ĩrauga atĩ indo iria nyingĩ cikoragwo cikĩingĩra thĩinĩ wa Kenya kuma thigara nginyagia mĩbira ya condom indo icio ciothe kũratuĩka atĩ indo icio nyingĩ ciacio nĩ indo fake kana nĩ indo counterfeit kana nĩ indo citagĩrĩire gũkorwo ciĩ thĩinĩ wa market nĩ ũndũ wa gwĩkĩra andũ kĩeha mũno nĩ ũndũ wa gwĩkĩra andũ guoya mũingĩ mũno. Na hĩndĩ ĩyo tũtirĩkĩrĩirie kwarĩrĩria cia cukari tũtirĩkĩrĩirie kwaria ũhoro wĩgiĩ mũcere tũkaigua atĩ ambunge nao nĩ marenda gũthiĩ nginya nĩ marenda nginya gwĩtia demonstration. Ũhoro ũcio nĩ ũrarĩ ngathĩti-inĩ ya mũthenya wa ira matongoretio nĩ mũcimua wa kũrĩa Kiambu Gathoni wa Mũcomba makiuga atĩ angĩkorwo nĩ gũgwĩtĩkĩrio kũingĩra mũcere ũcio ũrĩa ũrerĩkana wĩ Mombatha na ndũkinyĩirie ikĩro na atĩ wĩna thumu atĩ nĩ megũkorwo magĩtana demonstration nĩgetha kũregana na maũndũ maya. Tũkinyĩte haha twĩ ta bũrũri atia twanjĩrĩrie nawe mũcimua gakuya ngwĩciria nĩwe ũtekwarĩtie haha tũkinyĩte atĩa haha gũtuĩka atĩ nuthu ya indo iria ciraingĩra thĩinĩ wa Kenya Ngwĩciria thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩa niĩ njikarĩte na ngaikara thĩinĩ wa media ndirĩ ndaigua ũndũ wa gĩthemba gĩkĩ. Mheshimiwa, wa mbere kĩnjĩre mwĩroreri atĩ ithuĩ ta bũrũri wa Kenya nĩ tũrĩ weakness ĩmwe nene mũno, tondũ ithuĩ tũtikoragwo na bata na homegrown. Ithuĩ nĩ twendete kĩndũ kĩrerwo made in made in. Ũngĩona made in Kenya ona ndũngĩra thaa kĩndũ kĩu. Ũrenda kũigua made in England, made in America, all those made in Turkey, this is all what we need to hear. Koguo rĩ, njuge nĩ tũbĩrĩtwo nĩ andũ nĩ nyamũ ciĩtagwo institutions iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrũa na wĩigĩrĩrĩki wa indo ici. Ta rĩu ũngĩrora indo icio ciĩtagwo ũhoro wĩgiĩ medicines, he rũhonge rwĩtagwo Poison Board. Rũhonge rũu rwa Poison Board rwĩna magego ma kũigana gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩstokwo kana kĩingĩre gũkũ gĩ kĩndũ substandard. Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ tũkinyĩte hau tũgakorwo na indo cia mũthemba ũcio, nĩ kuonania rũhonge rũu nĩ compromised. Na compromise yaingĩra nĩ kũhĩtana. Ũngĩcoka ũthiĩ ũrore maybe nĩ ũkũrora atĩ nĩ hagwĩtwo kinya tũindo ũngĩrora thigara, thigara cihũire gũkũ Kenya. Nĩgetha gũtuĩke thigara no mũhaka tũnyue thigara cia gũka rĩ, nĩkĩĩ kĩagĩte? Nĩ mathogora marĩa local makoretwo mena impunity ya gũkorwo atĩ andũ nĩ mararemwo nĩ kũnyua cia gũkũ no mũhaka ciũke. Ningĩ icio irauma nja igoka ikagĩa raithi gũkĩra iria ira manufacture gũkũ rĩ. Thirikari nĩ ĩreciria gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma indo iria ira manufacture ikorwo atĩ ci much above standard ya indo iria ira manufacture elsewhere. Tondũ ngwĩciria mbũrũ wa ndũng'ũ atĩ nĩ kwagĩre kuma matumbĩ South Africa moke mendio raithi Kenya gukire maria murimi wa Kenya arathondeka Kenya Uganda na riu waracũthĩrĩria rĩ warora kinya ũhoro wĩgiĩ mbembe mbembe kaima Uganda Uganda twakanĩte na boda haha koguo mbembe cirĩ hau mũkĩra wa boda rĩ no igĩkũre boda ya Kenya na cikorwo cikiuma mathogora marĩa mbembe ya Uganda rĩu no ĩkorwo mbembe ya Uganda ĩroka ĩkendio makĩria ma nuthu ya thogora ũrĩa mbembe ya Kenya ĩngĩũka rĩ nĩ twĩkĩte research ta bũrũri twecirie nĩkĩ kĩratũma tukinye hau twakorwo atĩ input citũ nĩ irakorwo ci igũrũ mũno igatũma commodity igĩe na goro mũno andũ magaciũrĩra nĩgetha methe handũ hangĩ mangĩhota kũgwagwĩrwo nĩ mathogora. Koguo rĩ ndĩreciria haha thirikari nĩyo yagĩrĩire kwamba gũkorwo na no ti kuoya kĩboko gĩa kũhũrana nĩ kwamba kuoya ikinya ĩke research ĩmenye harĩa tũrathiĩ tũragwĩra memenye kana nĩ thitima ici marahaicio ũtukũ na mũthenya ikagiria mũndũ wĩtagwo manufacturer akorwo atĩ no athondeke thogora. Nĩ twakinya handũ rĩu nĩ twacuti nyamũ ĩtagwo betũrũ koguo rĩ ndũkũ expect atĩ atĩ transport nĩ ĩkũgwa ya mũrigo ũrĩa ũrakuo nĩ rori ndũkũ expect atĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na matatũ ũcio ũraragwo arehage mbathi ciringi 20 nĩ ekũrĩha ciringi 20 hĩndĩ ĩngĩ maguta macio mahaica. Mathĩna macio makinya hau ndũng'ũ no mwaka bũrũri wĩcokie handũ hetagwo Uniways kana barabara magomano ma njĩra wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ kũrĩa tũrorete ta bũrũri rĩ nĩ tũrarora maũndũ marĩa maratheca mũikari wa bũrũri na mũhũthĩri wĩtagwo consumer nĩgetha ahote gũtuĩka accommodated nĩ kĩrĩa tũramũthondekera kana arorera indo iria ciĩtagwo local manufactured nĩkĩ agathiĩ gũcaria nyamũ icio ciana kũu kando atekwenda kũmaka kana ciauma China nĩ ikũmũraga kana ndaratara no nĩ enda gũkorwo atĩ ena thimũ tondũ thimũ ĩyo ya China nĩ ekũhota kũmĩgũra 3,000 tondũ ndehota kũgũra thimũ ĩyo ĩngĩ genuine. Maoni maku? Ndona nĩ mathĩna maitũ nĩ merĩ, tax regime na corruption. Ũgakora indo imwe tũngĩhota gũkorwo tũkĩrutĩra gũkũ bũrũri-inĩ kumana na magoti gũkorwo marĩ maingĩ igakorwo magakorwo mena indo icio ikĩgĩa na ngarama nene na macũngĩrĩro ikagĩa na thogora wĩ igũrũ. Gwakinya hau rĩ hakagĩa na kamweke ga gũkĩrehe indo hau hakũrehe indo kuma na nja ya bũrũri rĩ naho hakagĩa na maabithaa maraungumania maraga kũrora wega ũkinyanĩru wa indo icio igagĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ irĩ indo itakinyanĩirie ikĩro. Koguo nĩ maũndũ merĩ, tax regime ũhoro wa gũtigĩrĩra indo iria tũrethondekera gũkũ bũrũri-inĩ itirarĩhio magoti maingĩ nĩ ũndũ wa cost of production. Ũkiuga nĩ hau ngwendaga ũthathaũre kidogo ũkĩaria ũhoro wa tax regime ũrageria kuga magoti maitũ me igũrũ mũno tũgĩkompea na mabũrũri na nĩkĩo ũrakora toguo mheshimiwa Gakuya arauga kũrĩ na indo ũrakora nĩ irauma mabũrũri mangĩ igoka gũkũ igakorwo irĩ na raithi gũkĩra indo iria tũrethondekera gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kumana na magoti marĩa mekuo makahaicia cost of production. Mheshimiwa we ũngĩgeria kũrora rĩ na rĩu nĩ ndona rĩu Gakuya nĩoka raini ũyũ nyuma ũyũ nĩoka raini ũyũ nyuma ya Wanjikũ tũngĩakora Wanjikũ harĩa thĩ rĩ ũguo Gakuya arauga rĩ it's a problem tondũ foundation ya bũrũri ũyũ nĩ Wanjikũ Tondũ nĩwe harĩa thĩ. Na no athiĩ agakinya handũ akauga bunda nĩ yanoga. Ĩ agakĩnoga. Ta rĩu ũngĩrora ũguo auga Gakuya rĩ, mbembe ndakwa irakinya gwitũ kuma Ũganda 1,300. Haya, matumbĩ makinya marendio Moganda gwitũ ciringi 240. Gũkũ ũtangĩendia itumbĩ katoni ĩmwe wendie kuma 350 rĩ, you can get profit. Koguo in one way the other, ona tũtegũteithĩrĩria atĩ Wanjikũ acoke thĩ rĩ, nĩ kũraga tũramũraga. Already kathĩna karĩa nako tũrĩ tũmũragĩte tondũ angĩkorwo mbembe icio ikũgũrwo na thogora ũrĩa rĩu ndĩrakwĩra rĩ, ta ũguo mũthĩ andũ arĩa mekuo na Ikuru rĩ, bren ĩrendio 1,000 na kĩndũ ya mbembe. So rĩu rĩ, niĩ ta gwakwa ndĩragũra bren ĩkĩrĩ yake, ndĩragũra mbembe because it is cheaper 1300 nginya 1400 ngathĩra ng'ombe na ĩna more nutrition thĩinĩ. Koguo rĩ, nĩũkuona mũrĩmi no ũreka atĩa, ũcoka wathiĩ na iria. Today iria rĩhana ũũ, rũciũ thogora wĩ kĩ? Wanjikũ nĩamenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ. Iria nĩ rĩambata, rũciũ nĩ rĩeka atĩa? Nĩ rĩagwa. Koguo korwo twatiga maũndũ maya mothe tũbokati harĩa thĩ rĩ, Wanjikũ egũteithĩka atĩa? Okorwo nĩ mbia ici iroka rĩ, Wanjikũ egũteithĩrĩka atĩa? Na wone thĩna ũrĩa twĩ naguo, tũthondekete production ya ciana wega mũno gũthoma. Tũgacithomithia. That is one of the biggest problem we have. Tondũ tũtirĩ na employment. Gũtirĩ kũrĩa mareka atĩa? Marathiĩ. Ndĩrathiĩ handũ ĩkaga nĩ hakwa etagwo hatwarĩaga etagwo Bama ketagwo hatwarĩaga nyama tene. Bama. Ta thio ũkona andũ Ona rĩu no harĩagwo nyama. Yes, andũ mĩena-inĩ maramba njũa na tũmĩtĩ ĩgacoka makamĩcenjia rũa rũu rũgathondekwo production njega mũno. Why can't we focus there and see andũ aya no mone macini ya mbeca cigana mathondeke njũa cio nĩgetha tũhote gwĩka atĩa, tũhote kwendia. Once tũtagakorwo na indo cia kwendia nja, gũtirĩ hingo bũrũri ũngĩenderea. No mũhaka tũkorwo na indo irathiĩ nja nĩgetha tuone kĩ. Ta gũkũ na bara ici ciothe nĩwona rĩ, cigwĩtwo kambuni iria igũka. You see one of the tricky things, kambuni twaheo mbeca icoke coke na kambuni cia kuma nja tũrĩa China mareka makue mbeca icio ciĩ kĩ, macoke nacio, macoke nacio ciothe. Koguo rĩu rĩ, na ithuĩ tũrĩ ha ũgatigwo wĩ ngombo ũkuĩte mũrigo, ũkuĩte mũrigo ũtũre wĩkaga atĩa, ũtũre ũrĩhaga. China he mũndũ wanjĩrire na nĩ ngũmũcokeria ngatho tondũ ndionaga tarĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka, no rĩu nĩ ngũcokeria ngatho na njuge nĩ sorry ũrĩa ndakuete. Anjĩrire mũthenya ũmwe, China nĩ mũkarĩra nĩo nyamũ icio aigua fake icio ciothe yatuĩka rĩ, nĩ mũchaina. Mũchaina ũngĩmũtwarĩra ona ciringi 100 mwĩre next week ndĩrenda noti hana ũũ, mũchaina egũkũrehera. Ũngĩririkana nyamũ ici ciĩkagĩrwo cia KRA cia gwĩkĩra njohi na kĩrĩ, nĩ ũrĩa ci expensive rĩ, cihũrĩte all over tondũ ithondekagĩrwo China, igoka na ngari o megũka na ndege na kĩ, igoka handũ ha KRA kũrogota mbeca rĩ, we nĩwonete Gakuya nĩcio ciĩkagĩrwo njohi-inĩ icio. So ũhoro ũcio wothe mĩtugo ĩthaũtwo nũ nĩ mũchaina. Koguo he is milking a lot gũcokia na nja. Ũgakora rĩu ithuĩ gũkũ nĩ twagĩthondeka rũbara, no mbeca ciothe ciathondekwo na kambuni cieka atĩa? No rĩu rĩ, loko andũ aitũ rĩ, korwo no tũthondeke hakorwo hena one of the condition kũheo mbeca, nĩtwetĩkĩra mbeca ici, no rĩu rĩ, contractors aitũ rĩ, mekũheo nginya percent igana atĩa ĩ loko gũkũ nĩgetha nao mahote gwĩka atĩa, mahote gwĩteithia. Ũrona China ĩroka nginya ĩgoka na andũ a wĩra mabuthu. Gatekeeper witũ mheshimiwa rĩ, hĩndĩ ciothe rĩ akoragwo arĩ mũmbunge. Gatekeeper witũ ithuĩ twĩtĩkĩtie tondũ nĩ muokire mũgĩtwĩra tũmũthure, na nĩ muokire mũkiuga kumĩra kumĩra thuraku thuraku, mũkiuga rekei tũthiĩ direction ĩno, na ithuothe tũgĩtĩkĩra tũkiuga direction ĩno nĩyo tũgũthiĩ. Nĩ fair kweri gũcoka kũrĩ Wanjikũ muge haha tũtirahota kũrũgamĩrĩria maũndũ maya mamwe ithuĩ twĩ ta mbunge. For instance, example njega mũno nĩ ya rĩrĩ, nĩ ya maguta maya marathiĩ kuongererwo thĩinĩ wa budget committee yanyu mheshimiwa ĩrĩa we ũrĩ member thaa ici rĩ, rĩu tũgwĩka atĩa kuma haha tondũ clearly twathiĩ hau tũrorete mũkenya wa kawaida nĩ egũkorwo akĩumia mũno, na inyuĩ nĩ inyuĩ gatekeeper aitũ, rĩu mũgwĩka atĩa nĩgetha mũtũteithĩrĩrie? Mbũra Ndũng'ũ, njĩra ĩrĩa nene ya gwĩka nĩ atĩ mbunge nĩ ĩgũka na nĩ ĩgwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo capping na yuge maguta matikuongererwo. No Mbũra wa Ndũng'ũ no ũgakorwo ũhoro ũcio thĩ ndũrona Kĩmani gũkũ ũhĩtũkagia bill ũkahĩtũkia motions ciothe igaikara ciĩ hip, implementation becomes a problem. Na mũmbunge rĩ tu implementer. Koguo ndĩrenda kuga nĩ wega timu ici ciothe ikaruta wĩra hamwe na ikaheana itĩo nĩgetha executive ĩkakinya mbunge gĩtĩo kĩrĩa kĩahĩtũkio nĩ mbunge gĩgatuĩka implemented. No ta rĩu ũgakora atĩ kwĩ maũndũ megwĩkwo Mũmbunge agatigĩrwo wĩra wa kũratify. Ũkaratify ũndũ wahĩtũkirio na ũgĩkwo. Koguo na ngoro wa rĩu kwĩ maũndũ maingĩ mũno mahĩtũkirio rĩrĩa mbunge ĩrarĩ ithurano. Na maũndũ macio mothe tondũ hena kamwanya kĩho thĩinĩ wa constitution atĩ mũndũ wĩtagwo finance minister nĩ arĩ powers cia gũ spend about 10% atakũhũthĩra power cia mbunge. Kamwanya kau kĩrĩa gĩothe mekwenda gwĩka makagera kau na gagatindĩkwo. Koguo mboro wa ndũng'ũ those loopholes no ikĩhingĩrwo na ndũngĩka uge atĩ notice nĩ wa mũhinga tĩ ndarĩ ũndũ angĩka mbunge ĩtarĩ kuo tondũ mbunge no ĩrĩgĩthiĩ vacation. Nĩ ũrĩa augire twamũria ũhoro wa cukari tũkĩmũria atĩrĩ cukari wahĩtũkio nĩ cabinet waregire gwĩkĩrwo ceiling nĩkĩ? Augire me watho wao that kũngĩgĩa na shortage mahingũraga for sometimes matekwenda kũmenya nũ ũkũrehe nĩgetha makathe kĩ. So rĩu nĩwona kwĩna ũkora gatagatĩ-inĩ kũu thĩinĩ ũtangĩhota kũmenya ũrĩa ũrathiĩ na he sheria tuugĩte ũkĩrehwo sugar board no makorwo involved nĩgetha kauga atĩrĩ cukari ũyũ rĩ tũkwenda ũkorwo wĩ handũ hana na ũrehwo igana ũna nĩgetha arĩa arĩmi matikae gwĩka atĩa. Mathaa maitũ ndona matũhe kicogo. Comment ya mũthia mũndũ wa cira. Ndanyita atĩrĩrĩ aheshimu ũrĩa marĩkia na ũhoro ũyũ. Marauga executive nĩ ĩtuĩkĩte nĩ makũhĩa nĩ marahĩtũkia mawatho no makaga gũthingatithio. Ndikĩũĩ kana ũndũ ũcio nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩteithia bũrũri no njĩtĩkĩria njoke haha ha indo ici itakinyanĩirie ikĩro. Gĩkundi kĩu gĩtongoragio nĩ Wanyama Musiambo nĩ multi agency kĩrakuruhania ikundi itigaine kuma o counterfeit agency, anti counterfeit agency, KEBS na ingĩ. Nĩ mabatiĩ mathiĩ ahead gũtwĩra nĩ indo irĩkũ ibatiĩ kweherio shelf-inĩ o rĩu. Tũtigagĩkorwo nĩ matwĩra kĩna na kĩna ti kĩega no matinatwĩra kana matinathiĩ ahead kũgitĩra mũkenya na agĩthiĩ na mbere gũkĩhũthĩra indo icio acoke atuĩke nĩwe ũrarĩ thĩna. Thank you mũno. Comment yaku ya mũthia Mikitu. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ one of the biggest problem twagĩrĩire gwĩka rĩ tondũ andũ acio a Kenya Bureau of Standards nĩ mokire kũrĩ ithuĩ rĩ thĩna wa ndonire mũnene nĩ ũyũ marehaga na nĩguo rĩu Kenya kũhana akarehe sample mũndũ akarehe sample ĩgathimwo ĩkerwo nĩ nje no after that athi factory yake rĩ gũtirĩ follow up ya gũcoka kũmenya atĩrĩrĩ arapaki na arathondeka kĩ no license ĩcurĩtio haha no ũcio nĩ mũrimũ wa Kenyans ithuothe maũndũ marĩa tũthondekete nĩ makũraga andũ aitũ na nĩ makũninda indo aitũ. Mheshimiwa Mboro wa ndũng'ũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkwenda kuoya ikinya na woe ikinya inene makĩria kũrangĩra homegrown tondũ gũkũ rĩ twĩna indo hakuhĩ nyingĩ mũno tũtigaga indo gũkũ bũrũri-inĩ tũkauma nja kũgĩra indo ciene bũrũri-inĩ ũrore harĩa tũrathiĩra mahĩtia harĩa kĩrĩa kĩratũma andũ moime matigane na indo iria ciĩtagwo homegrown manufacturer maume nja makagĩra indo nja tondũ bũrũri wa America wona ũgĩkũra ũkũrĩte nĩ ũndũ wa kwĩyenda na magakũra indo ciao nĩcio mahũthagĩra. Ona ithuĩ thirikari itũ ĩtũhe ũndũ wa kũhotithia gũkorwo atĩ nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩgũra indo iria twĩthondekeire tondũ twĩna indo njega ona njega makĩria tutiga gutiga nigetha twĩtwo kũgira counterfeit tondũ indo cigutwo nĩtũkũhota gũciranga na ngorwo nĩ KEBS na arĩa angĩ nĩ mekũhota kũrora indo igĩthondekwo from the industry. Turore cost of production. Cost of production nĩ tũrore hau tondũ hau noho tũra ona indo iria ikiumaga Kenya ũngĩhota kũ export nja atĩa angĩkorwo cost of production ĩkĩrĩ matu-inĩ koguo ũrĩthondeka indo igatũra i dead stock nĩ tũrore kĩrĩa kĩroraga economy ya bũrũri. Thank you. Mheshimiwa nĩ ũndũ wa kũroka. Shukran sana. Thank you mũno Njogu wa Cira. Mheshimiwa nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩte twaranĩrie. Nĩ nyendaga gũikara ngĩmũririkanagia atĩ no inyuĩ mwatwĩrire kumĩra thuraku thuraku na tũgĩtĩkĩra na tũgĩthiĩ tũkiumĩra na tũkĩruta wĩra witũ. Rĩu wĩra nĩ inyuĩ tũtigĩire. Please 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 mũtigetĩkĩre maguta macio. Nĩkĩo tũranaga na Mbũrũ wa Ndũng'ũ. Thank you.